ndenda kuhoya muhera kwi Kinyua wa Irato. Muthuri mwega. Okay. Muthuri mwega na muthuri wikio muno. Na he's a very good example in the society. Onani okay ndicoketie meciria. Ona riria kogio ni invite ni njokirie meciria. Na dona no akorwo ari ta brother yakwa kana onani no ndirarera mwana wa kahi. Okay. Na ndingikenda rucio agekora handu ta hau. Ni njue na family na mucii na ndira consider mucii wake. Ndahoya muhera muno Kinyua wa Irato, ndahoya undekere na Ngai akuhe handu ngoro-ini yaku ngindekera. Pole sana. Na ndahoya muhera kwi mutimia yaku Jerry Kinyua. I'm very sorry. Mugie na handu munginjohera ngoro-ini cianyu. Wewe na mweke ngoro-ini yaku no hote kurekera Nancy nigetha igue ngoro yake ikihona. Wape ngoro yakwa ni nditu muno Kogi. Andu royo ni uthukitie reputation yakwa. Tondu wa mbere ndui andu makinjuita mundu ukiri muhonoku, mundu wina character njega thiini wa society. Mundu nginya urakiheka gitio. Na ona kumira mbere ya andu ni kugita thina tondu mundu agikiono nginya ugithia kuigiraga ni wi hypocrite ni wituaga. No ona kuhana uguo tuturagia ni tha cia Ngai. Na mwathani onake angitutuira kuringana na mawiko maria mahitia maria twikaga tutingikorwo twina handu. Na ithuothe tungiathirire tene. Yes. Na niĩ ndingĩraga kuohera mũndũ. Ndingĩraga kuohera ona Nancy ũcio na nĩ akĩngereirie ruo mũno hamwe na family yakwa. Tondu ti wega ningĩ gũkenerera thĩna na nĩ ngoretwo njũĩ Nancy ndarĩ sawa. Ngoretwo ngĩmwarĩria nĩgetha Ngai amũhonie biũ nginya depression na kĩ na nĩ njũĩkaine gwĩka ũguo koguo no thaithĩre nginya blog hau ndĩmere arĩa marekĩrĩte tũnyamũ tũu na mendekere kũruta tondu nĩ ũru gũtekĩra mũndũ advantage rĩrĩa atarĩ sawa. Nancy haha nĩguo aria nake okwa ndagĩka ĩmwe. Okay. Aria. Kiri mwega Nancy? Ndi mwega? Yeah. Nĩ ũngereirie ruo mũno. Na tondu nĩ wakĩhera niĩ nĩ ndakuohera. Thank you. Na kũthaithe na ngũhoere Ngai ndũkanacokere. Na Ngai yakwa athondeke mũtũrĩre waku. Ngai athondeke mũtũrĩre waku. Amen. Na agĩkuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe. Thank you. Wĩna kaũndũ kwenda kwĩra Kinyua? Chairman pole mũno. Njũĩ nĩ ũrarĩ na ihinda iritũ. Njohera ndirarĩ mentally stable. Ngoretwo na thĩna wa meciria. Ndahoya ũnjohere mũno na family yaku ĩndekere. Ũguo tu. Thengiũ mũno ngũthiĩ kwaria mũtumia wakwa nĩgetha agĩkũrekere na no wega wĩre mwĩroreri na arĩa maratũthikĩrĩria ndeto icio nyingĩ itirarĩ ciama. Na nĩgetha ũrekeri ũyũ no gĩthiĩ na mbere tũtikagĩe andũ megũcoka mere nginya video nĩkĩo raeditĩte. Nĩgetha tũkorwo tũgĩthereria andũ othe na andũ othe marĩkie kũmenya matikae kuga hena rĩngĩ ũndũ tũrakĩhitha. Njoke oro hau nĩ ngũhoya na andũ arĩa othe makĩnyendete thiĩ na mbere gũkĩhoera nĩgetha ngoro yakwa ĩkĩhome na mũtumia wakwa na ona Nancy tũmũhoere tondu Ngai auga ndangĩgeria mũndũ kũrĩ ũrĩa angĩhota.
Very good. Koguo Nancy no egomere na kanua gaku mukimera video nyingĩ irarĩ cia kwendetwo na maũndũ maingĩ nĩgetha tũkĩrĩkia ũhoro ũyũ gũtikagĩa mũndũ gũcoka kana njoke thiĩ harĩa page-inĩ yakwa ngore mũndũ akĩnuma. Nĩ twarĩra Nancy na nĩegũkugĩte na nĩagũtharia nyamũ icio ciothe. In fact imwe nĩatharĩtie nekwendaga kũhoya mũhero ũguo mwaranĩria na nĩ hega. Na thank you for being a gentleman nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra na kũrekera mũirĩtu ũyũ mwehererie macira macio mothe meho and for the better Kenya, for the better future na hamwe na kanitha waku inyuothe twamwendithĩria mahinda mega.